Muigi wa Murang'a atwarithia matatu na bodaboda gwata maabitha borithi ceceni ya borithi ya Murang'a ni manyitanĩire mathako-inĩ ma hamwe kĩharo-inĩ kĩa Ihura taũni-inĩ ya Murang'a. Itanya rĩa mathako maya nĩ kũmatia ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabitha borithi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, amu kaingĩ wĩkinaĩ nĩ wĩhagĩrĩra nĩ kwaga ũnyitanĩri mwega na mũingĩ na maabitha borithi harĩ kũheana riboti o ciothe cia gũthatia ciĩko cia wagarari wa watho. Sisi ni watu kama wao tu, wasiogope kutuambia maneno, kutupatia information ndio tuweze ku-act on that information na tuweze ku-provide security. Pia nataka kujulisha tunakuanga na platform ya kureport incidents. Kama unaogopa kukuja forward, inakuanga 988, inaitwa Mulika. Mathako maya marũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust Ndagĩtarĩ Stanley Kamau nĩguo kũrehe anyiti itemi othe mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ na gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara na gũikarania kwa andũ. Tũkĩte nĩgetha mũndũ angĩkorwo na kaũndũ angĩenda kwĩra borithi, mũndũ angĩkorwo na kaũndũ angĩenda kwĩra atongoria a matũra, mũndũ angĩenda kaũndũ akwenda kwĩra provincial administration kuma civil nginya county commissioner na kuma mũborithi ũrĩa mũnini mũno nginya county commander, nĩ mena chance ya gũkorwo makĩaranĩria hamwe na mamenye atĩ andũ aya othe ti nyamũ, nĩ andũ otao. Maabitha borithi makĩiga kĩrauni na mĩcinga thĩ na kũgwa kĩharo na atwarithia a tuktuk, matatũ na bodaboda. Watakuwa idol, watakuwa nakuja hapa uwanjani wanajumuika na askari. Mimi mtu wa matatu nisiogope askari. Askari asione kama mimi ni mkora. Mtu wa nduthi asione kama mimi ni mkora, asione kama askari pia ataka kumharas. Tuingiane kwa sababu sisi ni binadamu. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũrehe ũrũmwe wa maabitha ya borithi na mũingĩ, kuona kaingĩ hatikoragwo na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao. Mũndũ wa bodaboda nĩ wa bata mũno, MTN nĩ ya bata mũno, the PSV, thirikari and every other person. We are now a family as we pray together. I congratulate this and I'm behind it. Nĩtũĩ thirikari yenyewe, borithi yenyewe matingĩhota kũiga ũgitĩri, no mangĩnyitanĩra na mũingĩ na community nĩtũkũhota kũgirĩrĩria ciĩko njũru iria irĩ icagi-inĩ citũ. Atongoria mwanya mwanya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia umaramari. Nĩ tũĩ kaingĩ andũ nĩ metigagĩra gũthiĩ kũripoti maũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ wona mathi ma ripoti nĩ megũcoka mau mothutha, no rĩu ũmũthĩ mokĩte me hamwe nĩ mekũhota gũkorwo mena ũiano na magakorwo makĩnyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakĩigua Kamau Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako kuma metu nĩ ndigi magoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.